the king of mugithi waithaka wa jeni kwigwatira kimama oriri ararikirie thabari yake ya mugithi kuria bururini wa UK Need that kid of Kugia. Mahiki, my Sosiana, I fear will suffer. Eh, Nishigana? Inya, eh? Oh, no, no, ever. Ninya. The boy to it, to eat it, Eh, Marie, you got it now. Apo hivyo nimechini na Holy J. Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello guys and welcome back. Now, orere waithaka wa jeni ararikirie thabari yake ya mugithi kuria bururi-ini wa UK na ria andu kuria bururi-ini wa UK mareyumiririe na njira nene muno kuona ndumo ya mugithi ya waithaka wa jeni Joyce wa mama na 90k come so waithaka wa jeni riu ni acokete bururi-ini na murumo munene muno kuona ati ni araciarire family ya mutigaire Sam Kinuthia ari muini wa mugithi na nyimbo cia dashi wari ngumo muno na ni aratuikire wa gucerera family yake hamwe na timu yake na mashabiki nigetha akoro agisupport na ndu maratuika agukena muno kuona ati waithaka wa jeni ni akoretwo agicerera family cia aini a mugithi a hau gabere ona gabere ni acereire family ya the late mwarimu George Wanjaro na agituika wa kumateithiriria The king of mugithi waithaka wa jeni eko kwa family ya Sam Kinuthia ni aracemanirie na shabiki wake umwe munene muno mutumia single mother wina ciana inya na ihoya rieke rimwe tu ni ahikio ni waithaka wa jeni nigetha ahote kurera ciana ciake inya na ona arera waithaka wa jeni agienda no amuongerere ciana ingi inya uhoro uria uratuthurire gicanjama kinene muno itura ini riu akire kodi wona ndaitara rekodi Dia kuria tiri. Ni ndirakenda kuigia. Mahiki ya maicio ciana itie gucaba. Eh, ni cigana? Inya. Eh. Au. No, no, wega. Ni inya. The boy to it, to eat it, to eat it. Eh, Marie. Do you go tell now? Deiki, Marieki. Thutha wa video ino gukoro igithimu na guku nenda-ini mafans ni makorirwo makiurania ciuria nyingi muno amwe magituthura direct ino ya mutumia ucio ahikio kana ndakahikio na angi makiuga waithaka wa jeni ino no minyonyo yake ya online amwe makiuga mutumia ucio ni abati ateithiririo na angi makiuga ebata waithaka wa jeni oe mutumia ucio hamwe na ciana icio ciake ciothe na amuhikie nigetha akorwo agiteithika mirore video maoni maku megie uhoro uyu unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu story tuendelee like subscribe Like, share, comment, tunaendelea kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.